Barabara ĩno ya Mau Mau Road ningenda kuga atĩ nĩ kĩririkania kĩnene mũno gũkũ tũrĩ rĩu haha tũrĩ mũtitũ ũyũ wa plants ũyũ nĩguo warĩ na mũito wa rari na ũguo nĩ kuga Mau Mau aingĩ arĩa aciari aitũ arĩa mena hau kabere makuĩrĩire mũtitũ ũyũ rĩu kuoguo kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ tũrĩririkanagio na tũkamenya atĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire nĩgetha tũgakinya hau tũkinyĩte nĩ athuri na atumia kuma rari na barabara ĩno nĩ kĩririkania kĩnene kĩa mĩoyo ĩrĩa yatũtigire barabara ĩno ĩretwo ya Mau Mau Road na nĩ tũĩ nĩ ĩgerete kũrĩa njĩra iria ciageragwo nĩ Mau Mau na kũrĩa mageraga nĩ magĩtũcarĩria wĩyathi na ngauga nĩ thengiũ mũno na ngacokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩciria ũndũ ũcio nĩgetha tũgie na barabara cikũgera gũkũ gwitũ mũno gũkũ gwitũ kambũrũ kũndũ tũtarĩ tuona rami rĩu tũtirĩthiaga gwetha rami kana kuonia ciana rami nakũu na nĩkĩo tũrahoya mũno barabara ĩno ĩhote gwakĩka na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ na tũgakena mũthenya ũmũthĩ atĩ athuri nĩ mokire kũingata kĩng'ũki nĩgetha barabara ĩyo ĩhote gwakwo na ihenya na ĩgĩakwo kũrĩa ĩkũgera tũmatũra tũu ĩhote okorwo nĩ gatũra ga kambũrũ okorwo nĩ gatũra ka matimbĩ okorwo nĩ kaga hĩndĩ ĩrĩa ĩkũgera hau ndĩkae gũthiĩ o bara tu no tũririkane atĩ tũtũra tũu kana tũtaũni tũu ona tuo tũgũtigwo twĩna rũkũngũ tũgakĩũria hĩndĩ ĩrĩa ĩgwakwo ona tuo nĩ twĩkĩrwo karami kanini nĩgetha rũkũngũ rũu rũthire.